Thengio muno makiria mwiruru wa Kameme TV. Nĩ ndakũgeithia, ndakũnyita ũgeni mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũhuko wakwa mũthenya waku no ũragũtwarithia wega. Nĩ mũthenya wa Jumamothi, kaingĩ twĩtaga Super Sato. Nĩ mũthenya wa kũhurũka kũrĩ aingĩ arĩa matathiaga wĩra Jumamothi, oro ũndũ ũmwe na we ũthiaga wĩra. Aingĩ mahingaga wĩra mathaa-inĩ maya, koguo nĩ hingo rĩngĩ wagĩkinya mũciĩ. Na arĩa maratwĩrorera kuma mĩkawa-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ, ndakũgeithia mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ mohoro gĩtaũ tũkũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyĩria rĩu. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi wa Mwangi, ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria na marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩrugũrĩtie imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mbere ya kana cia ũthii wa na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na iria nĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 1.8 iria ciheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ yothe. Akĩaria hingo ya kũrugũria mĩbango ĩno, mũbango ũyũ kũrĩa mwena wa Ngũriba, gavana wa kaunti ya Kiambu, Ndagĩtarĩ James Nyoro, nĩ augĩte atĩ mbeca ici nĩ cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere cigĩkinyanagĩria mĩbango ĩtiganĩte thĩinĩ wa matũũra ma kaunti ya Kiambu, ta ũrĩa Wambui wa Maina aratũtarĩria. Mĩthubarĩ ya Ruiru, Kiambu, Karuri, Kikuyu o ũndũ ũmwe na Limuru nĩ imwe cia matũũra marĩa makwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ na gũkinyanĩria kĩmwe kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri kĩa ũthii wa na mbere. Barabara ya KRA gũthiĩ Stadium hamwe na barabara nene ya Kenyatta nĩ igwakwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, na nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari na kũhũthĩria mũingĩ mĩhang'o ya ũthii. Hii barabara hii mnaona hapa, watu hawakukuwa wanapitia, hata disabled wamekuwa na shida kupita hapa, na kutoka leo contractor ataingia na ataanza na hii barabara. Ũgitĩri naguo nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio na njĩra ya matawa gwĩkĩrwo barabara-inĩ mwena wa Kilimambogo na taũni ya Thika, makĩria kũrĩ onjoria arĩa monjorithagia indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tutaweka mataa ili tuwe tukifanya kazi 24 hours. Itashikana na hii project ambao president wetu ameanza, inaenda Kilimambogo. Mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ya kilomita 4.7 nĩ ĩgũthondekwo itũũra-inĩ rĩa Ndaima Juja na kũgirĩrĩria mũingĩ kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tuko na mpango wa kutengeneza maji kama vile Bwana Gakuyo amesema. Hii kampani ya Thiwasco tumeiangalia na tunaongea na Danida pamoja na World Bank. Tungetaka waweke project pale Goigwa, project kubwa ambayo itapea watu ya Thika maji ya kutosha. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu na kuga mĩtangĩko yao nĩ ĩgũkinya mũthia, makĩria mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Rĩu ngari cia makongo haha ĩ cikuagĩra bara, rĩu ũgatinda kwĩna jamu. Rĩu okorwo nĩ ĩgũpanũriwo ĩ hau no tũkene, na marima makoragwo haha mũnene, haha mũnene nĩ matindaga makĩhũrithia nduthi citũ, tũgatinda tũthiĩte ngereci. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ thutha wa kwamũkĩra ciringi bilioni 1.9 mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Aya, thengio Wambui wa Maina na icio ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu. Rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na kũrĩa kaunti ya Embu rĩu nĩ yamũkĩrĩte itanda 10 cia kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ wa COVID-19, na nĩ kuma kũrĩ bengi ya Cooperative. Na nĩ mathaa manini tu mbere wa CS wa ũgima wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Mutahi wa Kagwe, acerete thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũthũrima ũrĩa kaunti ĩno ĩharĩirie kũrũa na COVID-19. Oho kaunti ĩno ya Embu nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 5 kuma kũrĩ thirikari nene no ũndũ wa kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Na Njeri wa Wambui arĩ na riboti ĩno makĩria. Ũmũthĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ ya Embu nĩguo gũthũrima meharĩrĩria mao igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, na kaunti ĩno ĩkĩgunĩka o makĩria mathaa manini Mutahi atarĩ arekinyia gũkũ thutha wa kwamũkĩra itanda 10 cia kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ bengi ya Cooperative. The government is working with the partners to enable us comply with this condition we were given by His Excellency the President so that we can be able to open up our economy. Ũndũ ũyũ ũkĩte ndukũ nini tu thutha wa kaunti ĩno kwandĩkithia mũrwaru wa kerĩ wa mũrimũ ũyũ. Gavana wa kaunti ĩno Martin Wambora agĩcokeria ngatho thirikari nene akiuga atĩ rĩu kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte nĩ gĩkũmaguna. The money is intact, is in the account now, and we are ready to go. But meanwhile, we have assembled quite a bit of assistance. Whoever was tested, he says he's from Nairobi, mtu wa Nairobi, as per his kipande. He was tested in Nairobi, so it was reflected under Nairobi. Mũrwaru ũyũ nĩ arĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ o rĩrĩ nake mũrwaru wa mbere arĩkĩtie kũhona mũrimũ ũyũ. Silvas Nono wa bengi ya Cooperative augĩte atĩ bengi ĩno nĩ yaheanire ciringi mirioni 100 cia gũteithĩrĩria harĩ kũrũa na mũrimũ ũyũ. We've gone individually to various counties, like now Embu, we're here today, we've gone to others. Then now to look at what are the specific areas or the things they require, like now the isolation beds we provide there. And this is just a first step. Who knows? We all pray, we pray to God that this thing ends first. But in the event as it goes on, should there be another need, nothing stops us coming back. Wale wenye biashara wanataka kusaidiwa, youth, women, men, kuna schemes tumeongea juu yake na tutasoma hiyo vitabu ametuachia, ndivyo niguo tuthie na mbere kunyitanira na Cooperative Bank. Wiki hĩtũku bengi ya Family Bank nĩ yaheanĩte itanda ingĩ 65 cia mũigana wa ciringi mirioni 3.4. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tukima he riboti ĩyo ya Njeri wa Wambui, tucoke gũkũ gwa karavisheni ya Kameme na Pauline Nyambura Ngigĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Mĩtero Mang'u Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩwe mũhotani wa kenda wa gĩũthi kĩa Haũrũ Auction na kĩrĩa gĩthiaga na mbere ceceni-inĩ ciothe cia kambuni ĩno ya Mediamax. Nyambura atugirwo na kĩheo gĩake kĩa bikibiki oro ũndũ ũmwe na generator na itangi rĩa maĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra Kameme TV na Kameme FM o mũthenya wa Jumamothi kĩroko. Ũhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo atĩa? Paulina Nyambura Ngigi. Kuma kũ? Kuma Mĩtero Mang'u. Ĩĩ Gatũndũ North. Rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa auction ĩno ĩtagwo Haũlũ? Mũno mũno, maita maingĩ. Ndoire thimũ yakwa, ngĩthiĩ kwa M-Pesa, ngĩthiĩ paybill, ngĩnjĩra lipa na M-Pesa, ngĩthiĩ kwa paybill, ngĩnjĩtia business number, ngĩkĩra 777 892, ningĩ kĩnjĩtia account number. Rĩu ĩyo wekĩrire ĩrĩkũ? Ndekĩrire 2923. Icio rĩu weciririe atĩa wacirutire kũ namba ta icio? Namba icio ndoire na thimũ, namba cia thimũ cia mwanake wakwa cia gatagatĩ nĩcio ndekĩrire. Ĩni. Ũgĩciĩkĩra. Ĩ ha amount wekĩria mbia cigana? Kĩbaũ tu. Kĩbaũ peke yake? Kĩbaũ kĩmwe. Nĩkĩo gĩkũreheire ũtonga ũyũ wa makĩria ma mbeca ciringi 200,000? Ĩĩ nĩguo ũcio. Alright, ũngĩra atĩa atumia arĩa marakwĩrorera a kũrĩa Gatũndũ North na atumia arĩa angĩ marakwĩrorera? Ingĩmera onao mathake ta niĩ gĩno gĩũthi gĩkĩ kĩa Haũrũ na nĩ mekũrĩa nduthi, itangi na indo ingĩ nyingĩ nginya thimũ. Ndĩrenda gũkũnengera cabi officially ũguo, ndĩrenda andũ othe mone me kũrĩa atĩ nĩ ndakũnengera nduthi na nduthi nĩ yaku na generator na itangi ici ciothe tucoke ngari ĩrĩa ĩrũgamĩte harĩa ĩgũtware nginya kũrĩa gũgwĩtwo Mĩtero. Ndĩrenda ũthiĩ harĩa, ndĩrenda ũrurumie nduthi. Ehe, o nĩ ũguo. Aha, ndĩrenda rĩu ũhutie haha. Aha, rĩu rekia nyamũre. Naigua nginya nĩ yahũra honi. All right, thank you so much. We ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV, ngũririkanie atĩ we thĩinĩ wa Haũlũ ũrabatara tu gĩbaũ gĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777 892, account name caria namba yaku ya mũnyaka kana namba ĩrĩa ũngĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩciria, ũcoke ũmekĩre ciringi cigana? Kĩbaũ. Kĩbaũ peke yake. Ndũkĩmonie ũrĩa wĩ mbere rĩu. Aya, tũgĩtigana na icio mũrũrũ wa Kameme TV, tũmũrĩke ndeto ĩngĩ, na nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jumamothi ya mbere kuma hingo ĩrĩa nyũmba cia ihoero ciakorirwo cikĩhingũrwo na cigĩtĩkĩrio gũkorwo cikĩambĩrĩria mahoya na mitha citiganĩte rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kanitha wa SDA nĩ mũthenya wa mbere megũkorwo marĩ thĩinĩ wa kanitha, na ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ũrĩa ũĩkaine ta Njeri wa Wambui harĩ thĩinĩ wa kanitha mũnene wa SDA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, atũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana, etĩkia hihi kana nĩmetĩkĩrire gũthiĩ kanitha, kana hihi mĩtaratara ya thirikari ya andũ 100 o mitha kana o service nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩgĩthingatithagio gwĩthamba moko na maũndũ matiganĩte. Njeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩaraho ĩno no tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana kanitha-inĩ ũcio. Ngatho cia mwanya mũno Gĩcimo, na otoguo agĩkorwo gĩtarĩria nĩ mahũrĩte kambĩ kanitha-inĩ ũyũ wa SDA kana Maxwell, ũrĩa nĩguo kanitha mũnene gũkũ Nairobi, na ũmũthĩ tũkinyire gũkũ nĩguo kũrora hihi kana nĩ marathiĩ na mbere, na nĩ kũrakorirwo gũkĩhingũrwo makanitha. Hihi tũkire gũkũ kũrora kana o nĩ mambĩrĩirie, tondũ makoragwo magĩcemania o Juma, kana hihi nĩ mambĩrĩirie kũgomana o ta ũrĩa magomanaga hau gabere. Na tũgĩkinya gũkũ tũkorire nĩ matiambĩrĩirie Gĩcimo, no ĩndĩ marĩ na ihunjio ciao kana mĩtaratara yao o ĩrĩa mathiaga nayo hau gabere, marathiĩ na mbere nayo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na gĩtũmi kĩnene hihi tũkĩaranĩria na mũtongoria wao aratwĩra atĩ mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari ya atĩ andũ a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 13 na ũndũ ũmwe na andũ a ũkũrũ wa igũrũ wa mĩaka 58 matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya gũkũ kanitha-inĩ. Ũguo nĩ monire nĩ hinya mũno gũkorwo makĩgiria andũ ta acio kũingĩra gũkũ, ona ningĩ gũcagũra andũ 100 nĩ harĩ na hinya mũno harĩo. Imekatika. Nĩ marĩ na hinya mũno gũcagũra. Na rĩu Gĩcimo, mũnene ũyũ wao egũtwĩraga atĩ ũguo nĩ monete arĩ wega matikacokererie mĩtaratara ĩyo mathiaga nayo na mbere, makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ o nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na haha ndĩ nake nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa mararũmĩrĩra gũkũ, na kana mĩtaratara ĩyo yaigirwo nĩkĩ hihi monire kĩagĩrĩire meke. Utatuanzia kwa jina lako kisha utuelezee ni nini hasa kiliwafanya msirudi kufanya services zenyu. Kwa majina naitwa Pius Mutai, mimi ni elder wa Nairobi Central SDA Church. Kile kimetufanya tuone ni ngumu kuendelea na service ama kuresume service ni challenge ya watu 100 wale serikali wamesema ni wanakubaliwa waje waendelee na service. Kwa hivyo tumeonelea ni ngumu kwetu kwa sababu hii ni kanisa la watu karibu 6,000, na kwa hivyo kuchagua watu 100 kuja kufanya worship ni ngumu sana. La pili ni kwamba kulete waasasi na kuwacha watoto nyumbani naye nalete ngumu, haiwezekani, ni nalete shida. Kwa hivyo tulionelea tuendelee tu na service yetu virtual vile tumekuwa tukiendelea tangu mwezi wa 3, na tumewaambia washiriki wetu waendelee tu ku-view na kuendelea ku-receive services mpaka tuone kama kutakuwa na mabadiliko. Na sasa ni mikakati gani mlikuwa mmeweka ndivyo kuhakikisha kwamba mnafuata sheria za serikali? Tulikuwa tumepanga kuhakikisha kwamba tuko na social distancing kwa kupanga viti kwa hizo 1.5 meter kwa bench moja mpaka nyingine, hata kwa kukaa kwa kiti moja ambayo ingebeba karibu watu 7, karibu watu 7 8, tulikuwa tumeweka watu 3 wakae. So tulikuwa tumepanga vizuri tuhakikishe kwamba tunaweka social distancing. Tulikuwa tumeweka mambo ya kunawa mikono, tulikuwa tumeweka mambo ya sanitizers na hizo vitu vyote, na kuhakikisha kila mtu angekuja angekuwa na mask. So tulikuwa tayari kuwa compliant, lakini shida tu ndio hiyo ya hiyo restriction. So kulingana na wewe waweza sema pengine waruhusiwe watu wengi ama maoni yako ni yapi? Well, hatuwezi kusema watu wengi, tunaona tu bora tuwe compliant kwa regulation ya serikali kwamba tuweke social distancing ya kutosha na tuwe na mahali ya kunawa mikono vizuri na tuwe mambo ya sanitizer. Kama tumekuwa na compliant, sasa tungepanga tu kanisa kulingana na vile kanisa itachukua watu kulingana na hizo social distancing. Kama tungechukua watu instead of 4 5,000 tungechukua watu karibu 400 500, hiyo ingekuwa afadhali, at least tungeendelea na service. Asante sana. Gĩcimo toguo agĩkorwo agĩtarĩria marauga atĩ o nĩ maigĩte mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo ya kũbanga itĩ ciao ũrĩa andũ megũkorwo magĩikara nĩguo matigakuhĩrĩrie na ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro wa makanitha maya mangĩ no ta ũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo atĩ rũciũ nĩ mũthenya wa kiumia, na hihi makanitha maya mangĩ mahota kana maya gũgakorwo magĩcokereria o ta mũtugo. Hihi nĩ tũgakorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio nĩgetha tũkĩmenyithie mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩa maũndũ magaikara. Gĩcimo. Thank you Jerry nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ kanitha wa SDA arũmĩrĩri matinagĩkorwo makĩambĩrĩria mitha ciao makiuga atĩ mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ mĩhiũ mũno, no nĩ thengio. Nĩ tũkuona ũrĩa maũndũ magakorwo magĩikara, ningĩ ona mũthenya wa rũciũ nĩtũgakorwo na mbica njega ya nĩ makanitha marĩkũ magakorwo makĩhingũra na ũrĩa magakorwo mebangĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe, tondũ no nginya andũ megitĩre. Tukiuma hau tuthie kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ kuma kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa nguo cia wĩra oro hamwe na indo cia kũmateithĩrĩria kwĩgitĩra kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 hingo ĩrĩa marathiĩ na mbere na wĩra wao. Ũteithio ũyũ mamũkĩrĩte kuma kũrĩ bengi ya Equity ũnyitanĩri na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hingo ya kũneana indo ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Macharia nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa maabithaa a ũrigitani arĩa makoragwo ũgwati-inĩ hingo ciothe hingo ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Ihinda-inĩ rĩu akĩũria aikari a kaunti ya Nyĩrĩ gũthingatithia mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari gwĩthemana na homa ĩno. 4 billion shillings to spend on this program. I want to assure the medics present here and those who might be listening to us and viewing us on media that we have only spent 300 million of 1.4 billion to supply the first consignment. 230 million for these trucks that are going to each of the 68 centers, and 85 million which we have given the associations for the mental wellness or social psycho support program. So we want to say to the medical staff, the front line, and those taking care of our COVID patients, who will walk with you this journey for the next 18 months. My greatest objective as the chair of the health committee is once we solve this problem, we also need to have transformed our country from an importer of medical supplies to an exporter of medical supplies. We are now above the global standards because of the feedback from the medics, but if the users give us more feedback, maybe we'll be the best producers of PPE on earth. And then the world will be a market for us. Why would you lose 3 months special allowance? We will pay you. At the end of this month, I'm sure, Kamau, we are doing the necessary so that pay slip iwe inafanya hivi. Tunaelewana? Pass the message to your colleagues and tell them we love them. Thank mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kuma hau tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũthaitĩra marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ yendekithĩtie gũthondekwo kwa nguo nyingĩ mũno makĩria cia arigitani cia kwĩgita na kĩng'ũki gĩkĩ cikorwo cigĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona iria cithondeketwo nĩ cirateithĩrĩria arigitani gũkorwo makĩgitĩra hingo ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa wĩra wao. Ũũ nĩ kumana na wagĩrĩru wacio wa kũgitĩra arigitani. Mwangi arĩtio kana James Mwangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩno augĩte atĩ nguo iria cirathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cigũkorwo cigĩteithĩrĩria na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na nĩ cikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. The PPEs that we have brought today, that we are taking to the other hospitals, the feedback we have received from the medical staff, they are superior in quality than the imported PPEs that the country has been consuming. That shows what we are capable of as a people. So we have reversed the value chain of importing PPEs now to self-sufficiency for our country and for export, and in the process create thousands of jobs for our people. And in addition to exporting potatoes from Kinangop, we start also exporting PPEs. And I'm happy to say we have received the first order of 100 million from DRC to export PPEs. That is the seriousness with which we took this job. I want to appreciate Dr. Mwangi for coming to Nyandarua County. Ilikuwa inasemekana kwa sababu Nyandarua County hakuna ugonjwa. Tugacoka mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana kwa riboti icio mũrĩrĩ wa Kameme TV mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. Wĩra wa gũtwarithia bikibiki kana boda boda ũrĩa ingĩ ithuĩ tuoĩ ũĩkaine atĩ nĩ wa arũme peke yake, na hingo ĩrĩa mũtumia akorwo akĩingĩrĩra wĩra ũyũ nĩ akoragwo rĩngĩ akĩrorwo ũru kana akerwo no aingĩrĩra wĩra ũtarĩ waku. No matukũ maya tũrĩ, bata nĩ kĩrĩa ũraikia mũhuko o mũthenya o mũthenya hingo ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa wĩra waku. Mũthenya wa ũmũthĩ, Eunice Nyambura kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ ũmwe wa atwarithia a boda boda, na nĩ acemanĩtie na mwandĩki witũ kũrĩa tũharĩrĩirie riboti ĩno ũrĩa akoretwo akĩrũgamĩrĩra boda boda ĩrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake arĩkia kũhurũka. Thabarĩ itũ mwena wa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ya kwenda gũcemania na Eunice Nyambura ũrĩa tũramũkora akĩharĩria gũthiĩ harĩa arutagĩra wĩra wake wa oro mũthenya. Nyambura nĩ ũmwe wa atumia anini mũno arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa gũtwarithia nduthi, wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkuruhanĩtio na arũme na njĩra nene. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo Nyambura ahĩmbĩirie wĩra ũyũ thutha wa mũthuriwe kũhurũka. Agĩtũtarĩria nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ kuona nĩ ũmũhotithĩtie kũrera mwana ũrĩa atigirwo nake. O wĩra ũyũ ndambirie mwaka-inĩ wa 2017 harĩa mũthuri wakwa ahurũkire. Rĩu nĩ niĩ ngoretwo mami na baba wa mwana wakwa. Na no nginya rĩu ni work hard nĩ ũndũ wa mwana wakwa ndakanage gĩa kũrĩa. Oho nĩ augĩte akĩambĩrĩria wĩra ũyũ arĩa akorire mawoire wĩ ta itherũ, ĩndĩ kuona nĩ ũndũ wendaga agĩtua itua rĩa gũthiĩ na mbere na nginya mũthĩ ũyũ ndũrĩ wa mũconora. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, Nyambura nĩ atarĩirie mathĩna marĩa ageragĩra arĩ wĩra-inĩ, na kwa mũhano nĩ ahũthagio na njĩra nene nĩ amwe a arũme arĩa marutaga wĩra nao. Ningĩ nĩ ũkoranaga na andũ maragũkua wana tondũ wĩ mũtumia ũgĩtwara nduthi, na ũgakua ta rĩu ũgakua mũndũ agathiĩ akarega gũkũrĩha. Ũkuĩte mũndũ ũtukũ ndũĩ nũ na ndũĩ nĩkĩ agũbangĩire, rĩu nĩ ũthiaga ũgĩtigĩraga no kũhoya Ngai tu ũkinye na ũcoke wĩ sawa. Ona gũtuĩka nĩonaga ta agakinya handũ aremwo nĩ kũnyitanĩria ũreri na wĩra ũyũ, mwarĩ wa nyina nake nĩ akoretwo arĩ mũnyiginyigi ũrĩa ũnyitĩte itemi inene harĩ kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na wĩra. Airĩtu aingĩ na anake anini rĩ, ũrakora aingĩ mareingĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Ũkora ta airĩtu ta ithuĩ, airĩtu anini marenda rĩngĩ maretha ma-sponsor, maketha mbeca maũndũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ. No rĩu ĩ niĩ ngenaga tondũ sister yakwa rĩ akoragwo kũndũ guothe. Arĩa marutaga wĩra nake thitĩnji-inĩ matinaga wa kuga, magĩtarĩria ũrĩa athii aingĩ mendekithagia gũkuo nĩ Nyambura ũndũ ũrĩa mataũkuaga na ũritũ. Mũno mũno nĩ andũ tunyaga customer, mũno customer nĩ ma-prefer gũthiĩ nake, no maigue matwarithĩtio nĩ mũirĩtu. Ĩni. Rĩu one customer umĩte ona kũu ũguo angore haha ũũ, angora haha na tũkore haha twĩ na Nyambu, agũ prefer gũthiĩ na Nyambu. Rĩu no nginya tũigue, no tũkoragwo twĩ sawa tondũ no nginya onake aicarie kĩndũ. Kũringana na arĩa manakuo nĩ makenagio nĩ wĩra ũyũ gũkũ magĩtũgĩria ũbacĩrĩri wake, makĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũruta mawĩra ta maya. Ndianona thĩna wa gũkorwo ngĩkuo nĩ mũndũ wa nja, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa guokire gender equality nĩ kuga mũndũ o wothe no arute wĩra o wothe, na secondly makĩria ma maũndũ macio mothe, mũndũ wa nja ti kuga atĩ ndangĩhota gũtwarithia wĩra wa boda boda, tondũ kĩrĩa kĩbataranagia thĩinĩ wa ũtwari wa boda boda no courage. Nao arĩa mathutũkanagia mawĩra nĩ matarĩtwo. Wĩra ti mũru, wĩra nĩ wĩra onongorwo ti ũyũ kana ũngĩ, bora nĩ ĩrakũhe gĩa kũrĩa. Na airĩtu aya anini thaa ici gũtirĩ gũcagũra wĩra, nĩ kĩrĩa kĩonekana ũkaruta. Rĩu yerĩ Ndigwĩciria from the word go tũrĩ anini ndĩiguaga akiuga nduthi nduthi, no rĩu challenges cia life cimuonetie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩho ũkaruta. Wĩra nĩ wĩra, na nĩkĩo Nyambura arokaga haha na nduthi yake kwĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya, agĩtĩtĩrithia atĩ Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ndĩ gũkũ Kasarani Mwiki, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta Wanyuthe. Aya nyarari ya nguvu tuthie kuria kaunti-inĩ ya Murang'a na kuria seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ wa Kang'ata arathiĩ na mbere na gũthũrima tabarĩra citiganĩte cia waki wa barabara cia thirikari, na ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ũrĩa ũkoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ kanya gaitũ ka ũhoro. Wambui, geithĩka mĩaraho ĩno, no tũmenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte kũu na seneta. Ngatho cia mwanya gĩcimũ, na gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho na tũtiĩyanangĩte. Tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩambamba, gũkũ nĩ mwena wa Kambiti, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Twĩna seneta wa Murang'a etagwo Irũngũ wa Kang'ata, na arĩ na ambunge, mũmbunge wa gũkũ Maragwa etagwo Mary Waithera, mũmbunge wa Gatanga Joseph Ndwati, na ndarora thutha wakwa ndĩrona nĩ magũkorwo makĩheana irio. No mbere ndaya tũnyitanĩre na seneta atũtarĩrie kĩrĩa kĩmarehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu seneta gwa Kameme TV, na njĩra tũtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩmũrehete gũkũ Maragwa. Maũndũ merĩ, wa mbere kũrora ũthii wa na mbere ũrĩa wĩ gũkũ. Nĩ tuona rami iria citindĩkĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, twarora ũhoro wĩgiĩ maĩ na maũndũ macio mothe nĩtũkũmũribotera, tondũ nĩ tũrenda andũ a Maragwa makorwo na rami, makorwo na maĩ na thitima. Wa kerĩ, kwĩna andũ gũkũ mena wagi wa irio. Rĩu niĩ na arata akwa mheshimiwa tũretha irio nyingĩ biũ twamarehera, tondũ tũrenda kũrora mũthĩni ũcio wa kawaida, mũtumia ũcio wa kawaida ũtegĩa kũrĩa rĩ, reke tũmũnyitĩrĩre na tũmũhe irio at least athiĩ thikũ cigana ũna, no mũno in the long term tũkwenda project icio cirĩke. Nĩ wega mũno seneta, nĩ tũkwaria nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ. Mũmbunge wa Maragwa gũkũ nĩ manjĩra nĩ makoretwo na thĩna wa maĩ, na ngũcokeria ngatho tondũ maranjĩra nĩ ũramahingũrĩire irima rĩa maĩ haha hakuhĩ, na maranjĩra rũĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nĩ kũrĩa Thara, no nĩ tũrakĩona nĩ mũramakua tha na njĩra nyingĩ. Twarĩrie. Thengiũ mũno Wambui, no njuge area ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na ng'aragu nyingĩ mũno, tondũ mbura ya ira tĩri ũrĩa wĩ gũkũ nĩ sandy soil, koguo rekagĩrĩria maĩ magathiĩ na kũu makaga gũteithia mũmera ũrĩa ũhandĩtwo, na koguo thĩna wa gũkũ ũrĩa mũnene mũno nĩ irio na ũhoro wa maĩ. Na hivi karibuni nĩ tũramenjeire borehole harĩa, na tũracoka tũrekĩra mĩberethi mĩingĩ harĩa nĩ ũndũ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ihinda rĩrĩa ciana cigũkorwo ikĩhingũra thukuru, na bado no tũgũkĩmareheire irio. Na ũrĩa wa bata mũno tũgũkaga kũmwĩra nĩ atĩ thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩrenda kũrũa na ũhoro wa gũtiga kũmaheaga irio cia thikũ igĩrĩ, irio cia thikũ ithatũ, na gũkorwo atĩ nĩ tũhetwo damu ya Maragwa 4 dam ya mirioni 800 nĩgetha ĩrehe maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma area ĩno, na still no tũhetwo mũrandi ũngĩ wa mirioni 250 kũrĩa intake kũrĩa Iratĩ, nĩgetha still onayo yongerere kũheana maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, na nĩgetha thirikari ĩgerie kwengutia thĩna ũyũ wa kũrehaga irio o hĩndĩ o hĩndĩ, mahote kwĩrĩmĩra na mahote kwĩhe cia kũrĩa. Wonderful, wonderful. Wĩra mwega mũno ũrarutwo nĩ thirikari kũrũmbũiya aikari nĩ ũndũ wa maĩ. Mũmbunge wa Gatanga Engineer Ndwati, onawe ndũtigĩtwo na thutha, twarĩrie na ciugo nini. Wambui no nyende gũcokia ngatho nĩ kũhe kamweke gaka, na no nyende kwĩra andũ a Kenya nĩ ndoka gũkũ Maragwa kwĩyonera maendeleo, na nĩ ndakĩona kwĩna maendeleo maingĩ. No nyende kuga ona kũrĩa gwitũ Gatanga president nĩ arutĩte mũno. Tũngĩrora ũhoro wa maĩ, twĩna project mũno, nĩ aratũheire maĩ ma Ndaka-inĩ marĩa matũire marehaga mbara gũkũ. No nyende gũcokeria president ngatho mũno, tũraheirwo project ya mirioni 300, twĩna project ya bilioni 2 na mirioni 400 kũrĩa Ithanga ya maĩ, na barabara iria tũhetwo nĩ president thĩinĩ wa Murang'a. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩrwo nĩ president witũ, na nĩkĩo ona ũngĩrora Wambui mabadiliko marĩa mararĩ thĩinĩ wa bunge nĩ woni andũ a Murang'a nĩ tũraheirwo itĩ nyingĩ mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra president mũno, koguo nĩ ahotete gũtũrehera maendeleo maingĩ mũno gũkũ. Na no nyende kũria atongoria arĩa makoretwo makĩrũa na president metĩkĩre tũrũmĩrĩre president, maendeleo nĩ mekuoneka. Asante. Nĩ wega, na ngwĩciria gĩcimo nĩ ũrathikĩrĩria ambunge aya, o mũmbunge akĩaria araria ũhoro wa ũthii wa na mbere na mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩtwarĩtwo matũũra-inĩ nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na magagĩcokia ngatho. No ihoya rĩa aikari a gũkũ Kĩambamba, tondũ ndakorwo ngĩaranĩria nao, nĩ wagi wa maĩ, na nĩ marahoya ona makĩhingũragĩrwo irima rĩa maĩ makorwo makĩheo maĩ matheru ma kũnyua kũndũ kũingĩ, nĩ tondũ gũkũ thĩna wa maĩ nĩguo ũkoretwo ũnyitĩte thing'a, nacio irio itiumaga thĩ nĩ ũndũ wa riũa, na nĩkĩo Mũgũkĩona thutha wakwa nĩ magũkorwo makĩheo irio. Ambunge aya no mararia makĩarĩria mũingĩ nĩ mauga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga tene wĩtagwo Peter Kenneth, kũrĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩtĩkĩre kũhĩmbĩria Kenneth na kũrutithania wĩra nake, kuona nĩ mwana wa Murang'a na nĩ mũndũ ũtũrĩte anyitĩrĩire thirikari. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria gĩcimũ handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũũra rĩa Kĩambamba gũkũ nĩ mwena wa Kambiti, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ wa Mbui na riboti icio nĩtũgũciamũkĩra hwaĩ-inĩ. Mũrĩrĩ wa Kameme TV tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ mũthaki wa thinema cia ngerekano na ũrĩa ũĩkaine ta Charles Bukeko na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Papa Shirandula rĩu nĩ ahurũkĩte na ahurũkire mũthenya wa ũmũthĩ harĩ thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi rĩrĩa ekwamũkagĩra ũrigitani. Papa Shirandula nĩ ahurũkĩte ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Karen akĩamũkĩra ũrigitani. Hau niho tũgũkinyia mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcemania rĩngĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho. Ng'ano cia kanitha ndona nĩ ciakorwo cikĩoya mũthenya na Ngũgĩ Isaac ekũrĩa Mombatha. Njiguithia ũru tu nĩ njũĩ wĩ rungu rwa kamũtĩ ũgĩka o kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. We ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Mũgatoreki rũciũ nĩtũkamenya ũrĩa gũgaikara. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tuma na Wangũi wa Mwangi ũrĩa nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na mĩarahũko mĩega, tũcemanie hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ na mũtambũrũko, na Ngai akwende.